mwanani arogocwo ithirire ireine wego guo bona sifiwe riu akidikoni witu na thuria kanitha na atongoritwo othe nini nijitagwo githae na ninyendete Jesu tondu wa kuhonokia ndi murata wa rijina na hindi iria akiri na undu wakiehagiri ndikiagirwo kumunyitirira o ta uria njitagira maundu ma gikeno ithui tutirari guku tukiigirira kigongona riu ningi undu-ini ta uyu tutingimutiganiria na nikio tugiukire ambai mutuhurire ruhi ona inyuĩ tondu wa guka mwihurire iruhi wega riu ningwenda arata aitu aria tukire nao muke haha ndinerwo ndaheo ihinda rĩigana atĩa no tondũ twĩ kĩgongona-inĩ na tũtirĩ na macini cia ODJ no nginya tũkĩrore mathaa na igongona ta rĩrĩ tũtigĩkĩenda ningĩ tũkĩhĩnge mũtungatĩri tũke twĩgwete o ũrĩa mũndũ ainaga agaikara thĩ o ũrĩa mũndũ ainaga agaikara thĩ o ndagĩka ĩmwe na ningĩ mũtikĩũĩ ciakwa nĩwaũnjĩkĩte o mwathani irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩna kĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ rĩu gastairo kau ndathiĩ nako nĩguo mũgũthiĩ nako mũndũ akahutia rwake na akageithania ndagĩka ĩmwe ĩmwe twambie haha mwathani agoco rejina ũmĩrĩria jusufu augire mahĩndĩ make matigatigwo misiri maya moneka moke haku ũguo nĩ ngai wĩkĩte ũguo ĩtagwo steve moas na nyinaga atĩ ngai ũrĩ wa mwanya ona wendo waku ndĩnawe ũkĩrĩte arata ngiri ikũmi rĩrĩa ndanatigwo ndĩrika werũ-inĩ waguire kĩndaya nginya ngiumĩra mwathani arogocwo bona sifiwe njora igwo kugo twaithani ni tondu wa mwathani njitagwo jordan ni murata wa rijina heki wigera gukumiriria rijina ati umuthi nigu muthenya wa mwico wa kuririra ani ndukarira ringi arasa kia kana tondu wa muthenya gukinyanira ni tondu ni wabangi kana ni wakinya araturite ugite umuthi nigu muthenya wa mwico wa kuririra ani nokwetereire ngai wakwa ũndathime tondũ nĩ njũĩ nyũroka na ndũraikara nĩ harĩ kĩndũ ngoro yakwa yetereire nĩ harĩ kĩndũ ngoro yaku yetereire ũmũthĩ kwagwo koguo amũkĩra in Jesus name ndagĩka ĩmwe ũcio ndamũhe ihinda iraya nĩ mũrata cruz mũno warĩ njina Praise God. Mimi naitwa Lucy MK. Lejina, God is with you. Nyinyi netoro mboro inagwa. Tigana na kerende we. Ndwekeota kiale mire msa. Ndwekeota watu wago kuwoge kuwe. Na mogoto moigaga umakoigao honori amatoye. Haya atuga tutigana na kĩ na kĩrĩndĩ ta ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie tatigana na kĩo nawe Bwana Yesu asifiwe haleluya njĩtagwo Milka Njambi na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa nyina rwĩmbo rwĩtagwo ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue ngai amũrathime nĩ gũka mwathani arogocwo wana acibie sara njĩtagwo waweru wa karanja na rijina nĩ ngwenda gũkwĩra ngoro yaku ĩhone tondũ rĩu mwana e mũciĩ mwathani arogocwo kĩhumo kĩa riri thayo na ũtonga
Wende wende hoke ide toro akwa Kira vimoge kure tireke Na nige tue tue guwe tanyena Yaugira dikaya divino yene Ate megwa jihere siana movindo Ona igyara kumatige la kendo Ega matira moko ine Yonete maingi vino Nagaigwa maingi mamwe mamo memena Na mangi mon genagane kumenya Tino koi hinda mwana nyegura nyenya Amen, amen. Na ne mwaki ona uinine gutire kindu tutari. Mwenda mundu muceke uri onake. Mwenda mundu ungituriria Tyson ni wito ni uriocio. Mure pai hore ni Tyson ni wito ni uriocio. Ha, rege mwana ni agoso. Murega. Ndurege mwere ngi mwana ni mwikite wega. Nguka kunyitira Regina muthenya wa umuthi. Ndu kwiragwa ndu tiwa mundu umwe. Na we Regina. Kaini ya kuhoreria riu tondu ndi muira ni ukoretwo kiari uhoro uyu muno no kaini ya kuhoreria tondu ni kwahinga nie nejeteketie ngai ni arathimaga twanirire tuge ni arathimanaga indo ciothe njega ciumaga kwa baba Goma ndale kendo onake ni muhoi agikorwo ni kurota Nguiriria muno ndurekero to inegeke baby utikana ke uyi yore andanetha kuri andana erithio hari we ne honyoneire ngoro yakwa gikeno kare boko kena uda sufurani nitindu Wana iwa agwe tuwa bibi Na wano nyawereke ni wa iniereke Nege mwadha ni agosho Imu honoku ni nyedete jesu Ndo wako ujigwira mdana kuhonokia Lijina nungula ata wako Ndo lego kira liri jina ni ati gaine Oka kanaka wa haguraro Na mudo waka hona Na gaya kwekire hinya na kuhoni ya watika liete Ninaka Jehova nida kogosha Mare dadi Wana nige dagotea I love you, my daddy. Kwenda torote Regina Hemudu ngwenda kwa liria Wawusio mudhine kanie Wawusio dese tongorori Nimelio miru ya adu Mwere hiya wotoria Nyule umara na dini Tia wetera opinioni Ya taka na duanyu gweka uria murata ngika no uria mandiko maugaga ati ni kuri murata ukiraga icanyukwa njina we wa family nene nene biyo nino nege akwirorera nege uku nege diaspora wi mundu wa bata na ngai akumiriria na family yanyu thengi tuhurire sergeant uri na gitio kia mutungatiri mathai uko tugeithie mathai Nowe muini ule uinaga na gita emwe okire na gitio wega tugitambure maguta mau tondu na inyu ta wanu mani no mugakendete ona hare kwa gwetwo bibi dona mwa saja ruko uwo mwali okasa mido okire vegio kigongona tungate diove stikon
ona mumo gakumiriria rijina bwana Yesu asifiwe. Rimwe tuginyiririkaga no tukariganirwo atiriri mundu wa thi wothe angiurio angendaga akukorwo akenete nondu wa Mwathani niguo nake Ngai ndahana ta ithuĩ gatiguo no ngĩatũgerere maũndũ mamwe na ndera rĩnjina mũrata wakwa wakuĩ maũndũ maya tiwe kwenda na ndũngĩenda magũkore niguo no Ngai ekaga maũndũ nĩguo agocithio gatiguoĩ mũtiũĩ gĩtũmi gatiguo ndina ũru na nĩ thengiũ mbee nĩ getha nĩ kũndambũra no ndĩrĩ o mũini ũgũragĩra ndoa ya ngita na ngaproduce no nĩ nyĩmbo nyinĩte njuga atĩrĩrĩ icio nĩ cia mwena ũrĩa witũ wa Embu ngemi nĩ ciugwe mathaa-inĩ wa kinya na kithĩ ndĩamwĩrire mũthenya ũga wa kinya kaugĩte karwĩmbo thengie Ngai wa moyo mũrathe rĩu ngemi nĩ cikiugwo na mũpendo e gũkũ ngemi nĩ ciugwo mũpendo e gũkũ mũtungatĩri rĩjina nĩ arenda kũina rwĩmbo haha na inithio nĩ aini aciothe haha koguo ain ũkaitũinithie rĩjina nĩ getha tũcokerie mũtungatĩri gakero gaka na Yeah.
kana reke muinuke mukomanere ngai atura ihuriririe mihuko yanyu na ngai ndakana reke maundu ta maya makahanika kwanyu ona muthenya ona umwe kana tiguo twego ku ni tondu wa Regina nitumwendete muno na Regina akirira ona ithuĩ nituraeka atia akirira agitheka ithuĩ tugeka atia kuguo muthe tukire kurira nake na kumumiriria na kumwira it is well and we are behind you in the name of Jesus ngai amurathime thank you so much Joyce. Otoguo mweru jitago mutukatiri sa James na dukataga na kanila wa priesthood fellowship the church kurakawa west na mutikafu wakwa ni murata wa Regina na family yao muno na niyo imoke Regina ni uyu uguo nori mwene kure maga ni nake kwa tebiga ikaro kimwe ni uri wa mifango ya kanila na wakeri ena maito wao murwaru muno muci kugutuka muherutha adina bena mehango yeki Regina ni uwe you are my sister nuna diguke tade mutu gatiri tigana hale wale tuka ni geni uguo tena le jina de sister de ni sister yakwa na guko ni musi guyaga ina wa daisy ma jira ngale jina to hurireti mutu rile ni uyu ona even a penny ona quota tutimo hurireti jira isio todo normal dikana muthikafu akira Regina maundu mari Regina mafakagwo nyatete tutete rushulu tutete wate tudina irutia tatete tutete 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 sucho bakuru pio como que tu tata tata quinera toda cuando que igual tu la corona ve bueno eso así fue allí me si van de la maya yoze aleluya bueno eso así fue la niche estaba pasando mil cajapi dugata gadeka kanitha bitago new life impartation church na demo honoku nenye de Regina na koro yakwa yo de unagari kake na otogo sage kauga pokoro kama nawe fio kinya teso agasoka tiwe gasoso ni kuga kinya teso agasoka todo o mania teo go mutuga tiriwa maundu mario gereire ungire waguruka tiga ngai emoyo and we thank God ne todo tiga guoko gwake gukunyitite nie ne guliga go muthenya uyu riki atia muthuru wakwa mutugatiri ne kumuragia ru kuri coka guthia atia nake ri ni mwene magia go ya thuri kidogo atira we thie gujirire ugwikara no kai ne muihokeku na nitacokeria ngai ngatho ni tondu wa inyu mukirio na mutoi kuikara atia murata wa mundu kwenda kahiko ciothe ngai amurathime no na inyu ngai aturia mwikite wega na amurathimite gwekira cigo cia Jordan hinya ati Regina ndurarira riki ndugucakaya riki na ngai nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũgũteithia arogwĩka wega hamwe na ciana ciaku amen thank you and God bless you muriega inyuothe tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Regina nĩ mũrata witũ tũka kũmũmĩrĩria nĩ ngĩinĩte hihi nĩ ũkahota